ke mwili muthenya uria uri ukira rucine rwe rwaku ceki iria ihoyagwo ati uhe ciringi yanga ikorwo muthenya ucio inyandike gutire mundu kana kindu gikagirĩrĩria uthie kiria wendaga gutuika ukinye kuria Ngai endaga riria muthenya ucio gakĩa kira nguhoya ndugamite mathabahuni maya nĩ Ngai ahiũhie muthenya ucio ahiũhie muthenya waku umuthi ndĩrenda gũkwĩra ũũ gũtiramakania ngũmanjĩtie gũgũthigitharĩ kana njire gũgũthigitha ũtarĩ mũciare kana njire gũgũthigitha waciarwo kana njire gũgũthigitha wahika ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ kwĩna hinya wa kĩrĩkanĩro na kĩrĩkanĩro kĩu-rĩ nĩkĩraria ndeto ciaku kana wathigithirwo wauma ũguo nda wandu kamauga ndetereire Jehova okirĩrĩirie nake agĩũka akĩnjaya akĩnduta irima rĩa mũũro Jehova aramũcomora irima-inĩ rĩa mũũro Jehova aramũcomora irima rĩa mũũro o kũu mũtondo-inĩ wa gũkwama agĩkinyithia magũrũ makwa igũrũ rĩa ihiga Ngai aramũkinyithia igũrũ rĩa ihiga nĩgetha ciugo ihike iria ciaririo nĩ Isaya atĩ mwarĩ wa Zayuni ũkĩra rĩu weribariba rũkũngũ na wĩkĩre nguo ciaku iria ng'emu tondũ mũthenya wa Jehova Hallelujah.